ngatho cia mwanya mwirori witũ wa show ya Baraza Show nĩ twagicoka o rĩngĩ tũtiĩrĩgaine no nĩ ũndũ maũndũ marakĩnyitanĩte hanini no tũrakĩmenya tũrakĩrĩ na mathiko ma Honorable Raila Odinga na rĩu nĩ twagicoka o rĩngĩ tondũ twakiugire rĩu twakĩrĩkia kuga ũguo no nginya tũgĩcoke haha ũguo tũkĩrore the state of the nation na tũkĩrore maũndũ ũrĩa magĩkĩhana tũkana na mũndũ ũĩkaine Chumamoto no mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ndakĩrĩ ararĩkia kuomboreza kũrĩa ũguo no show ĩngĩ agagĩkorwo akĩrĩ kuo koguo ngũnyita ũgeni na ngũririkania harĩa ũrakĩrorera hau nĩho tuga ũgagĩkorwo ũgĩsubscribe na angĩkorwo wĩna kĩũria hau bado noho ũgĩkoragwo ũgĩkĩũria so karibu sana tukaona mheshimiwa kijana msafi na nĩ agĩkorwo akĩhaicio mamlaka thikũ ici nĩ mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kiambu na kĩama kĩa DCP nĩkĩambe tũgeithie na agĩtwĩre hihi no aragĩcakaya kana maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Yes Ngire mũrore ndi na ũru kuma kwĩrĩgana tondũ nĩ tũigĩte kĩrĩko nĩguo na I think we are supposed to be celebrating 1 year anniversary since we started this show and we have been so much faithful. Tuma promise nĩ tũrĩkoragwo kuo every week, even if it is once a week and we have done that for the last 1 year. Sure. Nĩ tũkoretwo tũigĩte kĩrĩko na andũ aya ona no maigĩte kĩrĩko tondũ tũtirĩ tweka show makaga kwĩrorera every time to upload nĩ mokaga makerorera na makaheana mawoni mao and therefore nĩ matũteithĩtie gũthiĩ gathabarĩ koguo ona no tũmakũngũĩre as we celebrate 1 year anniversary ona no tũmakũngũĩre mũno na ndamenya admin nĩ gũtũgũrĩra keki before we close the year tũgĩkene nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna show ya Baratha ĩrĩa ĩhingũrĩte andũ maitho mũno by the way na show ĩrĩa ĩtarehaga propaganda na maita maingĩ tũkoragwo tũkĩaria ũma na kĩhoto na maũndũ ũrĩa gũkĩrĩ rĩrĩa acenjia marĩtwa nĩ ũndũ wa mũndũ watũrorera show ĩno mũthenya wa mbere njĩtagwo Isaac Mugai mũno kijana msafi na ngoragwo ndĩ youth leader kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ twarĩkirie rĩu ũhoro wa macakaya basically ta bũrũri and we get back to normal nĩguo maica magĩthiĩ na mbere as usual tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũrũgamaga no nginya mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na thaa ici rĩu bũrũri nĩ ũgĩcokete rĩu mĩhang'o-inĩ ya kawaida ya maũndũ na rĩu no tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri tondũ rĩu maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo ma mũcakaya Raila Odinga rĩu ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũkĩre mahinda nĩ ahurũkirio mũthenya wa Sunday na rĩu hau hangĩ rĩu nĩ ũhoro mũthiru. So karibu sana na ona nĩ tũgũ congratulate tondũ kumana na show ĩno nĩ tuonete ũgĩthiĩ ngathĩ cia igũrũ na nĩ tũkuonete nginya ũkĩhotwo platform cia igũrũ koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau na tũrauga no gũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ one of these fine days no gagĩkorwo kĩndũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Metheno itũ ya mohoro nĩ ĩgaciara bendera. Yes nĩ ĩgaciara bendera by the way. Yes na maũndũ mothe tũtigagĩra Ngai. Yes no mheshimiwa ona tũkiuga Raila nĩ arakĩhurũkire na athiĩ na mbere na kũhurũka tũcoke thutha hanini tondũ nĩ twakĩonire kũrĩa Jamhuri gwakĩrĩ na service na inyuĩ mwĩ ta andũ a DCP ũndũ wa mbere tũtiakĩonire mũndũ ũĩkaine ta Gachagua no kũrĩa nĩ tuonire mũndũ ta Kalonzo hihi ũthũ wanyu wa gĩciaca gũkinyĩte handũ nginya rĩrĩa mũteti ũmwe akĩhurũka mũtikuonekana nginya mũgĩthiĩ event ta ĩyo. Ona ndigwĩciria twĩna ũthũ mũnene ũguo andũ marenda gũtua na ine nĩ case ona Gachagua matirĩ macindana gĩtĩ na Raila Odinga na gũtirĩ ona matirĩ makona gũkararania kũu kũnene ũrĩa Raila managĩkararania na William Ruto and the rest na ndiamenya nĩkĩ kĩratũma muone Gachagua ndathire tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo members of parliament arĩa macapota William Ruto kuma Mount Kenya matinathiĩ ndikao wĩa and the majority of the governors actually about 99% of the governors from Mount Kenya region matina show up basically ona ngĩrora ta rĩu ambunge arĩa marũgamirio kũrĩa rĩ out of over 300 MPs only very few I think less than 50 ũguo kwĩna ambunge more than 200 matanatinda magĩthiĩ mathiko macio no andũ marona Gachagua ndiramenya nĩkĩ kĩratũma but well it's okay no rĩu Gachagua nĩ akoragwo na intelligence yake na Akenya no makorwo matekũmenya no rigiji nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno sometimes na rĩu issue ta ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ ambĩte akahurithanio na andũ acio tondũ andũ arĩa macapota William Ruto nĩ mathiĩte na makahenania makauga atĩ ũrĩa Rigathi mena Kalonzo makiugĩte Raila nĩ akuĩte anga nĩ mũrwaru na nĩ biũ marĩ maheni gũtiakĩrĩ kĩndũ ta kĩu marĩ maheni
no aruma William Ruto nake magethaga njĩra ya kũhũrithania opposition na arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga. I don't know whether nĩ ta makĩmenya nĩ egũgĩkua because they did that I think 2 weeks before before the death of Raila Amolo Odinga was announced officially. So ndiũĩ kana kuna makĩmenyete nĩ egũgĩkua, so makĩona mambe mahũrithanie opposition na arũmĩrĩri a Raila in advance nĩguo ona Raila makĩũni mathiko tondũ maraonete mathiko tarĩ kĩrĩa tarĩ tondũ ona ũrĩa mũndũ onaga ng'ombe iria ya ũkama nĩguo maraonete mathiko ma Raila tarĩ mao makamahĩmbĩria matirenda kũigua other politicians, other leaders no participate handũ. And because these people are very dangerous nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrakena ithuĩ auo Rigathi atanathiĩ tondũ no korwo tũngĩraria ndeto ingĩ cause one nĩ mararĩ kũrĩ na njama ĩrabangagwo akorwo Gachagua nĩ egũthiĩ abangĩrwo Nyanake kũgĩe na commotion, kũgĩe na violence, kũgĩe na manegene, kũgĩe na njukanĩrĩro nĩguo kuoneke Rigathi kũrĩa guothe athiĩ kumaga mbara na marehe mbica ya kuonania atĩ ndarendeka kũndũ kũrĩkũ nĩ marabangĩte Nyanake icio tondũ Rigiji nĩ akoragwo na intelligence enough na nĩkĩo atathire no ng'enda-inĩ ciake ciothe cia ũkinyanĩria rĩ nĩ acakaire na Kenya arĩa angĩ na agĩtũma ndũmĩrĩri yake ya macakaya tarĩu Barack Obama rĩ nĩ atũmire ndũmĩrĩri yake ya macakaya Museveni ndanathiĩ nĩ atũmire ndũmĩrĩri yake ya macakaya Museveni akoretwo mũrata wa Raila ona gũkĩra Rigathi wa Gachagua mũndũ ũgwĩtwo Samia rĩ ndanathiĩ nwanyita mapresident maingĩ mũtakaga meri mapresident maingĩ maratũma ndũmĩrĩri ya macakaya o toguo Rigiji aratũmire ndũmĩrĩri ya macakaya na matinekinya physical no ndiramenya nĩkĩ the whole of Africa andũ marona Rigiji the whole of Africa andũ marona Rigiji ndanathiĩ na nĩ atuĩkĩte the discussion of the day because kũndũ guothe TV-inĩ ng'enda-inĩ kũndũ guothe mũndũ ũra discuss nĩ Rigiji na no ngũigua ngĩkena tondũ mũndũ ũrĩa maingĩtaga thirikari-inĩ atĩ athiĩ gũkua rĩ 1 year later no mamũdiscussaga every day nĩ ũkũririkana andũ aya nĩ mamũdiscussĩte kũrĩa bunge nĩ mathiaga kĩhũa-inĩ kĩmwe makarũkwo nĩ roho wa ngoma wakora the whole session ya bunge nĩ Rigiji handũ madiscuss ũhoro mawatho madiscuss Rigathi wa Gachagua house session so again nĩ ũndũ wa kũmakania mũno atĩ for the last 3 days 4 days handũ madiscuss ũrĩa ũkuĩte maradiscuss Rigathi o mũthenya so that tells you Rigiji is a man of people, is a man of the day and is a man to watch and is a man to beat. Na tũrĩ kũrĩa nĩ tuonire mũndũ ta Kalonzo ndakĩheirwo kanya ga kwaria kũrĩa Nyayo no mathiko-inĩ nĩ akĩheirwo kanya ona gũtuĩka ndakĩaririe mũno hihi Kalonzo nĩ agĩrĩirwo tondũ Kalonzo arĩ running mate 2017 arĩ running mate ya Raila na marĩ na ndũgũ mũno tondũ kaingĩ opposition make hamwe hihi nĩ ũkuona ta Kalonzo ekĩirwo justice no nĩ mekire nĩ kũrakora atĩ ũrĩa mathiko maratongoririo ũru mũno andũ aya a thirikari mathire makĩhĩmbĩria mathiko tarĩ mao nĩ ta mũndũ nĩ ta mwana wao marathikaga nĩ ta marabenefitikaga kuma na gĩkuũ gĩake tondũ mũta Kalonzo rĩ William Ruto ndarĩ na history nene ya siasa na Raila gũkĩra Kalonzo nĩ supportete mũndũ mĩaka mĩingĩ ona Karua nĩ amũsupportera na akorwo nginya na running mate wake na andũ aya matiaheirwo nginya kanya ona matiaheirwo recognition kũrĩa Nyayo Stadium that was very wrong I think in as much as andũ marablame Rigiji kwa attend macakaya maya kana mathiko maya rĩ mabatie mũno mambe mablame William Ruto na mamũhũre iboko tondũ mathiko maya nĩ aramatongoririe ũru mũno hakiri nĩ iramonagia mahĩmbĩrie hihi no mamũhe maiĩnji no rĩu rĩ thaa ici nĩ ũhoro mũthiru rĩ tũngĩgakinya 2027 wa no araririkana rĩrĩa nĩ akuire ona no ũkaririkana athikirwo nĩ state ona no ũkaririkana maũndũ macio mothe William Ruto areke karikao gũtirĩ mũndũ ũkaririkana actually ona andũ nĩ manjĩtie kũriganĩrwo because our judgment itũ on the ballot it will be purely based on issues not what William Ruto did to Raila Amolo Odinga, not how he respected him not what he did and all that it will be purely based on issues Raila nĩ akuĩte na kariũka nginya thĩ ĩgathira right tutikamwona rĩngĩ so there is no way to get judgment on the ballot based on that mũndũ wakuire unless una mukinu no tukigite twathira bũrũri ũyũ wa Kenya so William Ruto nĩ atongoria macakaya macio ũru mũno and William Ruto is not a statesman William Ruto is purely not a statesman he's a tribal character is very divisive na nĩ mũndũ very partisan nĩ mũndũ very partisan he's a hypocrite nĩ mũndũ wa kũrithania bũrũri that is William Ruto for you in fact let me tell you korwo Raila Amolo Odinga ũrarĩ president William Ruto korwo nĩ warathikagwo Raila Amolo Odinga nĩ angĩra embrace the leaders of opposition
In fact, there was more a unifying factor than William Ruto he is today. Tondu ngirikana maundu maria mothe iranekwo ni Moi ri na ni acokirie kimurekera ri makinyitana magika kindu gitagwo cooperation ri na gituika SG wa kiama ri no menyereira amohire detention without trial kundu nginya nyina akuire na ndathire nginya mathiko na ndamenyire nyina ni akua mathira marona na ire maguturariraga maitho maimanite na mateso maria agereire no hindi ya Moi na thä nä tiugo ni Moi ni arekeire Moi and even the last days Moi retired president ni athia kandathi ya kuria Baringo kumurukora ndathi ya Kabaraki so I can tell you for free Kenya no gutire mundu utigarite muru na mundu wina ngoro njiro na mundu wina uru muno wa kweyukania bururi na mukabira muru piu muru wa bara ito atukitie ngakaini it is William Ruto I can tell you mundu mara William Ruto reki ona ria ndagika ni athia nginya mathiko mathu ciake ndiguo ni kuririkana Raila thutha nginya ukorwo mena a very highly contested election mena Uhuru wa Kenyatta na maikaniria miario when the time came I think yari anniversary ya Mzee Jomo Kenyatta kuna Nairobi Raila shoulder up Raila ni athire etiguo ni athire ona mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta politically ni athire so ni no ngwire Raila ara ina ngoro ya kurekera and this is very sincere I'm speaking from a point of fact Raila ara ina ngoro ya kurekera gukira William Ruto na kwa himuno William Ruto ndarekagira William Ruto ndarekagira na ni mundu very divisive in fact bururi othe ici watu kagete icunje basically because of William Ruto and even if people think I'm lying watch the ODM party egotinekagio ta irenge ni William Ruto tugukinya hau haya na turio kuria nyao ni twakionire nake mundu wikeneta retired president Uhuru wa Kenyatta ni agikenereirwo na njira nene muno ona gukira president ye mwene na ona ndigwicire mundu wakenereirwo gukira Uhuru na bado na mathiko-ini ona kwaria gwake no akionire ni akiamukirirwo na njira nene muno na ku ni kuga ati Uhuru angiruka matatha ici aheane direction ya kisiasa ni kuga andu aingi muno no mamurumirire Uhuru ni akenereirwo muno kuria Nyayo Stadium na just normally as a retired head of state mundu wa retire with dignity tondu endakiruithirie bururi na ni onanirie ni mundu very democratic tondu na thengia wake kuhotwo mwena uria supportaga ri he still went to Kasarani and handed over power peacefully and with maximum respect and I think because of that Kenyans ni makocokete magecokera makona this guy is a statesman is a man of democracy is a peace loving man is a unifying factor na magaki mwenda tondu is a father figure who is now togiuga the only head of state that is alive riu andu magaki mwenda ni muno ni tondu ogwo na thengia ohore arakirio murata wa Raila na they worked together for the last 5 years when he was in power they worked very closely in their handshake na no nginya arumiriria Raila magira embrace Uhuru wa Kenyatta na mamuonie ni maramutia na ni maramukenerera na ni maramuhira gitio kiega muno ona in fact marakeneire William Uhuru wa Kenyatta ukira William Ruto na kwa muno and maybe going in the future no korwo ringi jaruo cia Raila no cithikiririe Uhuru ukira Raila ukira mundu gwitwo William Ruto Cheo ndio wa mucobai uguo ugu atenga osabu na ndo cio theri kiria ukinjecta hau aya so 3 2 1 afanya kisha ina mzina waka correct inawaka sasa akogo ni continuation inawaka kamoja yangu iko sawa gikaro iko sawa 3 2 1 go yes ugutwira uhoro wigie mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na ningukuritie kana hii angiheana murugamo wa kisiasa andu a Mount Kenya na maybe Jaruo ni cigukorwo cigibuata basically guku Mount Kenya ri twina gitio kinene Uhuru wa Kenyatta na tutie na bara nake tondu na tutire na ground ya gutuma tuwe Uhuru wa Kenyatta ni retired president ndararugama giti ndagathi githuro no hindi ingi ndari hindi akahaimba kirori iguru kuga one term kana two term riu ona takorwo twenda kurwa nake ri no tuonekire turi andu akigu tondu a point ya bara hatire tondu andu makirwaga uria muradisha ngiri politically and as of now ri tutionete akiyumiria kaiga one term kana two term as a retired head of state yakirite rona maundu make na
kwathi kuria kwa Jaruo ri ni maramwembrace muno and maybe there is a possibility maybe no amathikiririe no mathikiririe Uhuru wa Kenyatta ringi na ukira William Ruto tondu William Ruto ri as of now community nyingi ni iramwitigira William Ruto ara interpret like a conman tondu rugo akirima ri wire andu akirima ati Ruto ti conman matige kuigua mwanyita uria ajiportrait of late ri ehete sura ya muteti wa maheni muteti ugikonia andu muteti ugiruga andu any time mundu takoragwo na murugamo na mundu tangihokeka uguo niguo William Ruto portrait ta muteti and therefore community ya Jaruo ri matingihoka William Ruto Uhuru ya hau tondu Uhuru ndari akorwo na ngufio ya mundu muteti conman kana kinu wanyita so ngwiciria nikio rahirwo gitio kiu and we are praying for him yamune maica mega na uturo muraihu niguo riria bururi wa batara a father figure na mundu politically experienced na former head of state andu magakikora Uhuru hari ari agakimahe motaro uguo niguo ingiuga o issue igie Uhuru wa Kenyatta na nginya nwe gajeri ya Kenya and most of the nyumba eno itu gutire bara gatagati kari gathi na Uhuru wa Kenyatta gutire bara. Yeah, those people have met several times in private na ni no gwani mahuranagira nginya thimo na no ngwire muthenya uria Kalonzo manyitania na Rigathi wa Gachagua na Matiang'i na Eugene na Karua Uhuru no amerire uguo mwanyitana thii mwiyendie inyuothe macinani o mundu ethe gite gia president na ethe kura ciake niguo haria mwico mungikaigua ni muikathi muthikaniririe ri o mundu akona kura arehete metha-ini so behind the curtains Uhuru wa Kenyatta ni advisaga andu aya united opposition no akorwo gika uguo mena bana Rigathi wa Gachagua kweli ndagika uguo ndaikorwo agika uguo mena bara na Rigathi wa Gachagua so no wega gon family andu yeitwo kirima Rigathi wa Gachagua methanire tene na ni maragia they in agreement na maundu maingi makoragwo magika Uhuru hari uria mateithagiria kimeciria na ni uronire nginya muthenya uria Kalonzo arari kuria Uhuru hari araikarite rira aronire Kalonzo arokirire we mwene arawo nginya hari Kalonzo arari arathi aramugeithia kiurite ukathigite yo etiguo so these people they know each other uguo tubara tutumuraigua guku uguo ngenda-ini na andu matena information na andu angi matikaga advantage ya riri kuri andu matikaga advantage ya kumenithiriria andu na kurithania andu tondu hiringi acio matinioka kwaria wanyita so there is no any animosity between Rigathi Gachagua and Uhuru Kenyatta at all. There isn't at all. No ega gon family andu ituguo there isn't how horo wa gukoneka publicly ri that time will come no tondu ciaca no nginya ibangwo na wara na ugiri nini tulieni tu hii mambo ikue chini ya maji venye iko ya hindi ya uthie public ya kinyari ni mukamona public but as of now wacha ichezo chini no gutire bara atoro gatagati kao they are working very closely haya na tukire kuria bado kuria mathiko-ini ni tuonire andu a ODM makiaria ni tamaragia na mĩario different tondu ngithikĩrĩria andu ta Wanga ugathikĩrĩria andu ta Junet bado ugathikĩrĩria mundu ta Sifuna andu acio ukaigua andu aingĩ ni mara support ODM gukorwo mwena wa thirikari nake Sifuna akauga ta 2027 baba ona ni ugire hati handu ODM nikaga kurugamia candidate kuu ni kuga kiama kia ODM kwa kahinda gaka gota gukinya handu gicambaratike na kiugo ni gĩathira kiama kiu kio no gicambaratike tondu most likely ni mekorega kwaria na mwari umwe na uhoro ucio ni uraimiririe kuria wambe menye kwina andu aria mahetwo wira imwe kumwe na William Ruto na ngo yao irari Raila Amolo Odinga trustee wao me thirikari-ini ri arari Raila Amolo Odinga tondu waheanite maritwa mao maheo iti cia minister Raila ni akua uguo William Ruto angienda kumafuta no mafuta garage mafuta no mafute uguo survival yao thiini wa thirikari meta ma minister moko-ini ma William Ruto agiuga ni kumafuta kiroko no gwa ngika agiuga ni meguikara no gwa ngika and for that reason no nginya ma CS aria mandikitwo ni William Ruto akuma kwa Jaruo ri no nginya mangiraririe uria mararirie kuria kona ni uria methutha wa William Ruto na nginya gwikira maheni ati Raila aratigite amera matikari me thirikari-ini no kana amenya ni gukua ndamenya ni gukua so gutire handu ati aramerite ati mutikari me thirikari-ini in fact thiko 20 thiru ri
video ya Raila yeho akiaria akiuga ithuĩ twĩna twacainĩrĩire point 10 na thirikari ya Kenya Kwanza na maagiri horo ũcio na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa broad based no horo wa 2027 Raila augire atĩrĩ tũtirarĩtie maũndũ marĩkũ na akiuga mũtikagerie gũtũingĩria ndeto-inĩ tũtarĩ ithuĩ twĩ ta kĩama twĩ independent na no amwe tũtikaga ona candidate twa kĩama ĩtuga Raila ciugo ciake cia mũico aririe so and therefore nĩwe gajira andũ atĩrĩrĩ andũ aya mũrona makiuga atĩ me broad based na ma support William Ruto akuma kũrĩa kwa Njarũrĩ nĩ arĩa mahetwo wĩra nĩ William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe na no nginya mauge ũguo matigabutwo wĩra tondũ nake William Ruto nĩ ũmwe nĩ dictator right no nginya mauge ũguo arĩa no matarĩ wĩra-inĩ matandĩkĩtwo maciaci nĩ William Ruto rĩ arĩa mahana ta kijana Musafi gũtirĩ kĩndũ marabatara thirikari-inĩ ya William Ruto rĩ mena uhuru wa kuga ũrĩa wothe mangĩenda na mena uhuru wa kuga ũrĩa kũrĩ na nĩ andũ ta Sifuna andũ ta Babu Owino group ĩngĩ hau ya mũrũta James Orengo na mĩaka akuĩ ena mĩaka 80 nĩ governor hatirĩ andũ arabatara William Ruto maica-inĩ make gĩciaca na mĩaka yake ĩrĩa ena ũthaici nĩ ya kwĩra Ruto ũhoro wa ma na nĩkĩo ronire we araririe ndararĩ na ũhoro wa atĩ kũhaka Ruto maguta hau kana kũmũpampa we araririe basically his mind nĩ tondũ ena freedom na Sifuna the same na Babu Owino kona aheirwo kanya nake angĩraririe oro ũguo no rĩu arĩa mahetwo wĩra no nginya mangĩpampa William Ruto tukona mũthenya matigabutwo ũguo njĩrĩ ya Kenya acio maratetera ngima yao na we hau wĩ Mũkenya we ũratetera kĩ mundu wandĩkĩtwo wĩra nĩ William Ruto ararĩhwo mirioni 1 rĩ akiuga Ruto nĩ mwega rĩ no nginya auge ũguo nĩguo ndakage gĩa kũrĩa wanyita na Ruto mũru rĩ mundu ũcio nĩ arateithĩka ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ araheo mũcara Ruto akainũkĩria akake na ciana ciake we Mũkenya wĩ harĩa ũkĩendia mboga Gĩthũrai-rĩ we ũraiga Ruto nĩ mwega nĩ kĩrĩa kĩũrĩte ũrauga Ruto nĩ mwega nĩ atĩa gwĩkĩire we wĩ ta Mũkenya ahutĩtie maica maku na njĩra ĩrĩkũ so in this case nĩ o mũndũ ahinywo nĩ kĩratũ kũringana na mũigana wa kĩratũ kĩrĩa kĩrĩte na nĩkĩo ndaugire 2027 mũndũ akaimĩra gũikia kura kũringana mathĩna make we William Ruto wĩ ta Mũkenya egũteithĩtie atĩa ũngiuna ciara 10 maũndũ marĩa Ruto agũteithĩtie namo rĩ sawa we ende ũkamchague that is your conviction it is your right ni democracy ni nani itangĩhota kuna kĩara kaũndũ ona kamwe William Ruto nĩ anjĩkire ndĩ Mũkenya ndĩna right ya kuga ngokĩra tene make sure nĩ inuka nĩ atuĩka one president na sawa tũrĩ hau na ngũrie woni waku gatagatĩ ka Sifuna na Babu Owino nĩwe na capability ya gũtwarithia kĩama kĩa ODM na mbere tondũ ũngĩthikĩrĩria wega ona gũkũ online andũ nĩ marauga Sifuna kũringana na ũrĩa akĩaririe andũ nĩ marauga Sifuna na mũrũgamo wake ũtũire ho kuma nginya Raila akĩrĩ muoyo na nake Babu Owino nĩ akĩũĩkaine nake onake nĩ arĩ stand nĩ akĩregire kũgũrwo na maũndũ ta macio gatagatĩ ka erĩ nĩwe na capability ya kuga atĩ no akorwo agĩtongoria kĩama kĩa ODM I think Babu Owino na Sifuna o marĩrĩ mena capacity ya gũtongoria kĩama kĩa ODM tondũ Sifuna nĩwe the longest serving SG wa kĩama kĩu na maita maingĩ SG wa kĩama rĩ nĩ akoragwo na capacity na no atuĩke part leader wa kĩama tondũ na maita maingĩ nĩwe ũheanaga the official position ya kĩama when there is a public matter ũguo Sifuna ena capacity actually no atuĩke part leader wa kĩama na atongorie wega Babu Owino still though somewhat young no nĩ onanĩtie ũgima of late aingĩrire ciaca-inĩ atarĩ mũgima o ta ũrĩa mũndũ wothe akĩambagia no progressive rĩrĩ nĩ athiĩte akĩmachuaga gĩciaca onake na ngwĩciria na kĩama kĩa ODM rĩ onake no atongorie no rĩu andũ arĩa mekũrĩa matingĩka atĩa matingĩmareka but me I would advise Sifuna mena Babu Owino tondũ William Ruto araigire nĩ ekũmũingata kĩama-inĩ kĩa ODM I'm very sure nĩ ekũmũingata tondũ nginya mũthenya wa ira nĩ ndĩronire akĩregei na arĩa angĩ makĩdemand atĩ Sifuna aingatwo and it's so much unfortunate atĩ mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ no dictate mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ aingatwo kĩama-inĩ kĩao na we nginya ndũrĩ mũmemba it's unfortunate it shows the level of our dictatorship thĩinĩ wa mũrengo wa William Ruto niĩ no ndĩmere Sifuna na Babu Owino okorwo nĩ mũkũingatwo kĩama-inĩ kĩu nyitanai either mũke DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũmũ-embrace Rigathĩ wa Gachagua nĩ ekũmũ-embrace na kĩama nĩ gĩkwararama na no mũne opposition na mũkorwo mũgĩtongoria na itĩ iria mũrenda rĩ no tũmũ-support na nĩ mũkahotana so na tondũ maũndũ marĩa the pain you are about to undergo nĩ ruo Rigathĩ Gachagua agereirio
ni the same characters ruria mwe about kugererio ni William Ruto neru already Gachagua agereirio angikorwo kwi mundu ungi mu understand wega inyue Babu na Sifuna politically ni gatho wa Gachagua tondu gathani kare murorete kurira irio ri ni akarireire so I'm very sure ni akumwe no amu embrace na wa mune githuri gia kuririra na no amunyite toria ena anake ingi muno anini thiini wa kiama kia DCP aramenta no amunyite muigire batoni neyo na bururi wothe unyite na tuthie na mbere na ningi mungikigwa mutigihota kuingira kiama-ini kia DCP tondu mutikikirathimicwo ri no mukinyitana na Sifuna na Babu na inyu muthondeke kiama kianyu na mwambia kiama kianyu ri mu make sure andu a ODM maingatwo ri ni magia na mucikuria mari wagia tondu mekuingatwo andu ingi so mwambie kiama niguo mundu ODM agutho au kakaingira kiama-ini kianyu niguo kiama kiu ri mugoka nakio metha-ini rigijia na DCP haria ri Kalonzo na Wiper haria ri matha na PLP ri makiangia na kiama giake haria ri na inyu mugoka na kiama kianyu mwena uria tu negotiate thirikari nene muno tuthondeke muungano umwe tondu emu ni imwe ya kuinukia mundu gwitwo William Ruto 2027 no ndimere matikaigue me threatened na matikaigue me ciana cia ndigwa muno Gachagua ho ni muthuri wa bata ni muthuri wa goro muno ni mundu understandaga ruo rwa andu ethi ni ekumu embrace haya na ni turaiguire Ruto ne koretwo akiuga ati he was among the founder members a kiama kia ODM akera Sifuna ona acio marakiaria o makora kiama does that mean Ruto arageria ku own riu kiama kia ODM again ni tuiguite akiuga he was among the founder members kiama kia ODM gigifoundwo does that mean tondu ni tuiguite akiuga maita maingi akauga ni de among andu aria magifomire kiama giki does that mean ni arageria gukioni riu okay history is correct ni alibania akire among aria mamberie kiama kiu no kuma hindi ria githite ciama nyingi muno aimire kou agithie URP agithie Jubilee agithie UDA ni athite ciama nyingi muno kuma aimire ODM na kiwatho ri ti mumemba wa kiama kiu na kiwatho ri ona ndangiate DPG yao na ndangiate nginya NDC yao kiwatho tondu NDC yetendagwo ni andu aria metagwo delegates na delegates nio mathiaga mageka mogaruku thiini wa hindi akuna ithurano cia kiama so he doesn't belong to that political party uguo he doesn't belong even to the highest organ ya kiama iria make decision uguo hatire thaici na raitio na emwe even though aria makiambiriirie riu ni athire na uhoro ucio githira wanyita na akima ku na githi ciama-ini ingi uguo ndari na capacity na ndari na mandate na ndari na audacity ya gukorwo akimera uria megwika so ndabatie kumenderia guoya so ndabatie kumenderia guoya to kiwatho on fact Sifuna nabatie gukumithia muno mundu ta William Ruto na Sifuna nabatie kugiria mundu witwo William Ruto kujoini kiama kiu angecira kujoini ringi tondu no ajoini ringi ta muntani member ajoini ta mumemba mweru ekwate mamurikuruti mabatie kumugiria muno kujoina mamuhigiriria nja aikare o unda yake tondu William Ruto hana mundu wina mago mundu wina mago kiria hutia rikigiaga mago ungerorire mago tene ri wahingagira kanyumba gaku kando ona irio ciaku cia kuria ciokaga ikaigwa hau murango-ini wiyoere utire mundu ungiahutirie kindu kuhutite wina mago tondu kiria wahutia kigiaga murimu riku politically William Ruto hana mundu wina mago na niwe thina taru unda ti thina thina ni William Ruto tondu wina mago na gwatitie unda mago akagwatia Kenya Kwanza mago koguo ona thamira kiama-ini kia ODM eguthina mago iriku eguthina mago ro iyo na eguthia gwatia ODM mago na ODM iharagane tondu wina ki wina mago so mundu wina mago politically abatie gwithemwo na abatie kuicaritwo ni andu othe me bururi wa Kenya and that is a William Ruto for you yes na tugithia tukirikagiriria muthenya wa ira kurari mashujaa na neturonire ngerenwa ni cirakiheanirwo na Raila Odinga arakiri umwe wa aria marakiheirwo ndikani retwo AGH kaciretwo atia ni arakiheirwo riu marakimuhe ni kiriria agikuire na tuire muo na ndari anengirwo miaka yo tumi ucio othe no wana no heriri he maraho marahenia William Ruto atiriri agigana Raila na mundu macio mothe ri nderuo ni kumu embrace he maraho marahenia William Ruto maramorire makamuhenia muno na mamamuhenia biu Raila ni mukuo ona thaici mukiuga niwe president ona William Ruto mwite commander in chief na munengerana icio ciothe araheanaga muthenya wa ira maundu macio mothe Raila ni mukuo na ndakariuka na uhoro wake ni muthiru na William Ruto ria wari muoyo ri urari na miaka 60 William Ruto na miaka 60 ya gwika maundu kugana Raila na kumeka maundu mothe mega miaka 60 ri amehuthirie ku make sure Raila ndatira gite gia president to tire Ruto ri Raila ngetukira president 2013
Etiguo 2017 ile nyaga tukire president 2022 ile nyaga tukire president in fact Ruto na muhutho muno o wakuga ni da support ni da resign etiguo angeherire githiono ile nyaga kiriatia nyaga tukire ugo Ruto arana miaka 6 muhuro wari wa support na gwikira ria maundu mega na ici atwikire kiibada ngeriuka tiga muhae na meheme cia kwenda kuonania uria uramwendete. This is a hypocrisy yeah. Na Jaruo ona mekwenda mohige muno mundu kugemia kiiba kianyu ri iyo ti githimo kiiganu gia gutuma ati mundu ucio no mumwenda kana muge ni aramwendete aikora Ruto ni endete Jaruo muno ri ni atige kuhe mundu wi mbirira-ini ngerenwa ni ahe Jaruo ciaria iria ci muoyo wanyita Jaruo ciaria iria ci muoyo ri iria iramusapotaga ri Jaruo makiria ma milioni cigana ona ri ni amagoitherie thogora wa muturire ni amathondekere githomo etiguo ni amandike mawira akorwo William Ruto ni endete Jaruo ni atige kunengera kiiba ngerenwa ni ateithie Jaruo ciaria iria ci muoyo noguo tungimwira ngwihoka ni agikeigua na baide ni he mawatho marahitukirio na ngojiro macio ni tukariria hindi weke ni ugathie umachambue niguo kangikonge tutaririe marakiminia atia no watho uria ndaigua ugikite ati andu muno ukihatikite andu aingi ngina Gen Z ni wigie uretwo atia wa cyber crime icio niguo urahatika andu ni ukagithie ugicambue maundu macio no tugagiuka haco-ini na tugakorwo tukeriria maundu macio tukirikiria kaira njurie kana he mundu wina kiuria ndona guku online ningi mwakire wa kanire wa Mucomba uragituika uhoro wigie mburi iria ciakĩirwo kuria Northlands na agĩkĩigua ningi micamanio ati kuria agĩgĩka mĩena na guku Thika Greens ndikiwe what is your comment on that? Mandĩko maigaga atiriri gutire muici na mucũthĩrĩria niguo Gathoni wa Mucomba ri thiini wa TV ya Inooro ri video ndona yake rathie viral ri na nitukumikirira Inooro ri niguo bamione ri ndona mundu gwitwo Gathoni akiuga ati he WhatsApp group yathondeketwo ya guthii kuiya mburi cia Kenyatta na akauga ona icio ni ekirĩtwo group iyo anga maragicoka ngakirutwo na akauga ona giikaro kuria giikarirwo gia guthii uria mburi cikũiywo ri akaiga giikarirwo kuria kundu gwitagwo Thika Greens right na mundu wikaraga Thika Greens actually ni Moses Kuria niwe wakite kunia ari muci Thika Greens ndikana ekwenda gwitua ati tondu akiuga host uria wake hostite andu acio ni ari mugweta ndikana nginya ukienda ukiaria uhoro wa Moses Kuria kana ekwenda kuuga atia no ni iga gikaro gekiritwo kuria Thika Greens na gutiri muteti undu wika Thika Greens apart from Moses Kuria na korwo mwa Mucomba ni mundu uramenya ni atia araiga ri na korwo ni mundu genuine ri korwo wa Mucomba ti uhinge naguo ri ndangirauga thaici hindi yo WhatsApp group yathondekirwo ri niguo angianiriire twanyita hindi WhatsApp group yathondekirwo ri na agikirwo hau thiini ni cia riri niguo angiokire kamera-ini anirire ikorwo Mucomba ti hinga ere andu atiriri hena WhatsApp group ithondeketwo ni ng'ania na marabanga guthii mugunda wa Kenyatta kuiya mburi no riu ri macio mothe mabangirwo akirite aikonda aririe hindi iyo ri ona thaici ni atige kwaria etiguo thaici tondu arie hindi ona itiga kwaria ucio ni uhoro wa hitukio ni mahinda ni uhoro muthiru mwene mburi ni arekeire aria mamuire mburi public kana riu hurure aria ndaririe na akiuga na andu aria mari gwake mugunda magikara mundu mekire ni amareke na akiuga na undu na mundu aikorwo mwene mburi ni arekeire aria mekire uguo ri thiki riu nitumite ku na siasa ni ire maundu maingi mega na mangi moru na ateti mathia makirekanagira riu wa Mucomba na kamita neskeho tondu andu akirima ni maramumenire na matienda kumuigua thutha wa video ya Kimani wa Icũng'wa yonekire kuria akiuga ati wa Mucomba ni amwethete na niwe makiaragia nake maundu andu akirima ni methambire wa Mucomba makimwithamba moko na undu ucio ni urakarite wa Mucomba riu ngwiciria ici muto wake wina pressure na nikio arathi gutuhuka maundu nginya mahitukire mahinda na maundu macio matimuteithia maundu macio matimuteithia korwo we ti hinga angiaugire hindi iyo thaa ici ri riu mundu akiona gwaku gugituo ri ira batie kuga mbu na ire support na ire uteithio na kugitire mundu roka gukwira na ni nyoni gugituo
na ndona indo cia Ruto na cia gari original ya guteiria ona ithu tora kare nginya wigwe to kumuringa ngundi aya na Ruto kiregeria ngai andu a DCP mugwagwo ite tondu ngina rari iria turakiona mwena cio tutiragiciona na kwanza uria athire ku Kiti athire ku tondu Kiti ni njetaga muno Kiti ari okuo nikiakirire guo kai akigorirwo na ndaguritwo Kiti ndaguritwo na it is not official ndaguritwo na ari okuo Kiti ni ndakurugama giti kia gavana kuria kaunti ya Laikipia na gwiciria to muteti muge ni ambire gucoka mashinani tondu tugaga politics is local ona ungitinda guku iguru ukimariga thwa Gachagua thutha kuria guothe arathie na we kurora rugama giti andu akundu araria nao ukahotwo na Rigathi tondu ni mundu wa kihoto ri ugacindwerereire na akahe tigiti wa DCP muriro geka atia murio kahotana riu gwiciria Kiti ta muteti muge tondu angikenda guthe tigiti ucio ri gwiciria mbite gucoka kuria Laikipia na kaunti nene muno guthiuruka niguo athondeke urata na andu a Laikipia niguo ri gwathie nominations ya DCP ri akahota kuhotana tigiti wake wa kiama and that is good by the way na Rigijura ni amera guo maita maingi kamera mutikahotire guko mukuhura bica nani murigano niki na we ni originally slogan ya uthikiriria ground ni yao ni ya Rigathi uguo ni atikara akimeraga na muthi mugathikiriria ki muthi mugathikiriria ground andu maraiga so Kiti ndaguritwo and also again no ega andu a DCP kuga atiriri ni twari na ihinda ria kuhengera bururi kanya ga gucaka Raila Amolo Odinga na nikio munene witu a suspend schedule yake na mihango yothe na micemani yothe akiamba suspend kuna bururi kanya ga kuomboleza and that was a very wise decision he made as a political party leader uguo ni tugucokereria akiri wiki ino uguo githia na mbere ri I'm very sure party leader ni gutwe direction na siasa ni cigucokereria irona agithikagiria ground ngina mitandao-ini kaetaragikioneka ona aria mitandao-ini ni akoretwo akioneka agitumara birambi ciake no iyo Rigijini iko observe kindu gitagwo Kiti mitandao-ini tutiramuona ndimenyete ndakoretwo kuo toko ringi ni akihakeirwo account no ici ni account ici ni kihakagwo no ko ringi ni hakeirwo by the way ni guchunguza I'm not aware ndio aware ati ndakoretwo agiposti no maundu no maingi na ningi no yamukarika na Kiti no mutumia no menye atumia na mutumia muikwira muthuri na twanai na no atumia no mario maundu maingi atumia no mario maundu maingi ti harume niguo ana no kugeria makigeragia gukioneka ciana cini mahinda mari mothe so ko tuko tugikinya hau mweshimwa kunengera homework othio tutuguzire maundu macio ugagitwira maketukio niki riria kwina breaking news nene toguo na ndiiguire makiarĩrĩrio mbunge kana marĩrĩirio maragĩrĩrio gwĩciria na nduma na thiri na hitho kuri mawatho mbunge hitukagia na hitho muno tiendaga nginya gwika public participation na ucio ni mugaru na watho no riu ri tugwikata na president wa wirwo ni dictator na nito twaiga kiumeru uguo maundu macio mothe ni ugathii ugicambua ugitwira effects magateithia bururi na ki maundu macio mothe no riu twagiko tugika show-ini iyo ingi na ndiraigua andu rahuteirio he andu gicabitwo marua maundu macio namo no tuguka tuhutie twire bururi tuguka tuhutie ukire bururi wa gicabwo marua ma ni makina no wangi gucabi maundu macio mothe tugaikorwo tugikiaria ndikiwe kana madirector makwa aria makiri kuria behind the camera gukiri mundu ungikorwo na kiuria o giothe angikorwo gutikiri ngukorwo ngimutigira hau uguo na ndimwire tumwendete muno na tugire show ino itu ndiragithira ti umuthi kana rucio tugire ngina riria thi igakunjwo na riu tondu riu ni hindi siasa riu cia take mufumo mweru riu tugukorwo ha tukimu update na tugaga riria twaga guka haha uguo ni wega mugathie YouTube ya Kijana Msafi Honorable Kijana Msafi uri agakorwo agika updates tondu maita maingi ona ithu tugikorwo busy hapa kule uguo riria mutagotuona ugatengera kuri uguo ugacothia ukona niki gikiritwo kuu ugakirorera na maundu magikorwo makiri mega na tugaga agikorwo wina kiuria hau urerorera noho ugikorwo kiuria na uga subscribe hau uguo uguo mweshimwa irado ya cigo cia mwisho na nie njuke ndikireni yes tukumuici mukorwo mwina mahinda mega mukoragwo muri thiini wa bururi wa Kenya nya bururi wa Kenya murimi gukumia ngai witu amwende ngai witu amurangire ngai witu amutheremie ngai witu amugitire mitino o yothe kana maundu moru mothe mungirogorerio ngai witu angiromugitira na kame ya Jesu muthiurukirie na
nginya hindi ingi tukuonana ngai witũ amuturie. Asante. So thank you very much. Na jeje na gutambura television iria tukiuma nacio, tuma na Mombis TV, tuma na Gikuyu FM podcast, tuma na mundu wikene ta Gĩikaro na Wambui, tuma na mundu wikene ta Nyarari ya Murang'a gwa Gikuyu Flavor Media, tuma na Kikuyu Star TV, tuma na Castro Media, tuma na Eriko Honorable Kijana Msafi na ingĩ nyingĩ iria itagũkĩrĩka. So koguo tũgũkorwo na hau ũguo nginya kahinda kau kangĩ nĩtũmwendete mũno na nĩmũririkanie angĩkorwo na kĩũria hau subscribe. Thank you very much. Rengai